Thikũ imwe tu thutha wa mwĩrĩ wa gĩtang'akĩrĩ gatũ Cohen kũhithũkio irima-inĩ rĩa maĩ ma gĩko gwake mũciĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩu wakiri Philip Murgor nĩwe ũrũgamĩrĩire Sarah Wairimu ũrĩa nĩ mũtumia wa mũtigairĩ nĩyumĩrĩtie na kuga mũtumia ũyũ ndahutanĩtie na gĩkuũ kĩa mũthuriwe na njĩra o yothe. Kuringana na Murgor nũrĩa ũhithũrĩtie gũkorwo acereire Wairimu njĩra-inĩ ya atumia ya Rang'ata ũmũthĩ, nĩakinyĩrire mũtumia ũyũ ndarĩ na mahĩtia ũmũthĩ no hatirĩ wĩira wothe wa kuonania arĩ na guoko thĩinĩ wa ndeto ĩno. Sarah is innocent. By law, she is innocent. On the basis of evidence, she is innocent. No matter how much George Kinoti talks, she was more disturbed by how she has been crucified and heard by the police and the media. Kĩriga gĩa gĩkuũ gĩkĩ gĩa Cohen rĩu gĩkĩoneka kuoya mwerekera mwerũ thutha wa wakiri ũyũ kuga kũrĩ na ũhoteku mwĩrĩ ũrĩa ũronekire na wĩira ũngĩ ũrĩa ũrĩkĩtie kũhithũkia nyũmba-inĩ ĩno nĩ kũhandwo ũrahandirwo. They knew exactly what they were looking for. I should tell you this. If Sarah was not there, another person who was showing them the place, I've seen the name of a mystery man. That mystery man should have been the one saying, this is where it is, or some other person. There was only police officers who knew what they were looking for. How come they knew it was Top Cohen? How come they knew where to look? That is a question that we will be very interested in. Cohen abete akora na njĩra ĩrĩ kĩriga kũrĩ ũthuthuria bara nginya wambĩkirwo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gũikio ngono na kũingĩrwo kwa mũtumia wake arĩ ta mwĩkũĩrwo mũnene, na nĩo mwĩrĩ wake ũracokire kuoneka mũthenya wa ira arĩ makĩria ma thikũ 60 kuma rĩrĩa orire. Is this about the dispute in the matrimonial property? Is this something else? Are people going for this property? Kwa ihinda rĩrĩ neti cia rũhonge rwa ũthuthuria nĩirekĩtie gũtega mwĩkũĩrwo ũngĩ ũmwe gĩkuruhanio na njũragano ĩno rĩrĩ mũtumia wa mũtigairĩ etereire kũhingũrwo thitango ya njũragano kiumia gĩũkĩte, maya mothe magĩũka rĩrĩ ũthuthuria makĩria wambĩkĩtwo kuma kona ciothe.